Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu naye ni turuboyagia leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mweri-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momeirwo nĩ ũthiũ wa Ngai ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona ni turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kuruboya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Theophilus TV Murata wa Ngai.
thengio nĩ tondũ wa Ngai gũtuohera mehia. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Jesu Kristo na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na mwĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, nĩgetha tũtungate Ngai, tũthaithe Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe, na twĩtĩkie Ngai hamwe maũndũ-inĩ mothe. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na thayũ wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa mũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũikarie na amũrathime na amũmenyerere na amũhe thayũ. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũcokie ngatho nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai ũmũthĩ. Twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, twakũnenehia mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ũtũhete wĩra ũyũ waku nĩgetha tũkũgocithie na tũgũteithie. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwambararia mũno. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi na ũnene waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ndahoya thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku, wĩgocithie naguo. Mĩario ĩrĩa tũkwaria nĩ yaku, wĩgocithie nayo. Onekana ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Onekana ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩra wothe ũrĩa tũrutaga nĩ waku, rekaga ũgakũgocithia na ũgagũtĩithia. Hinya waku rekaga ũkonekana, na ũtorania waku rekaga ũkonekana. Wĩ mwĩhokeku Ngai maũndũ-inĩ mothe. Wĩ mwĩhokeku mũrĩithi mwega, wĩ mwĩhokeku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũgomanĩte ho hena thayũ na gĩkeno na ũtugi waku. Tũgomanĩte ho nĩ tondũ wa ũrĩo na ũnyuo waku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte thabarĩ-inĩ citũ, nĩ ũtũririkanĩte mawĩra-inĩ maitũ, nĩ ũtũtoranĩirie mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ ũtũhete thayũ na ũgatũhe gĩkeno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ mwagĩrĩru Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩ mwagĩrĩru mwene thayũ na mwene gĩkeno. Wĩ mwagĩrĩru mwene ũhoti. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkũria wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai na gĩkeno itwarane hamwe na inyuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe na atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩigua nyĩmbo, tũkorwo tũkĩigua kiugo gĩake na twahoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtiagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai, na nĩkĩo tũngiuga tũtirĩhia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wama nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngoiga mũgĩe na thayũ na ũtugi wa Ngai, na ngoiga mũgĩe na ũnene wa Ngai witũ, na ngoiga thayũ ũmũkinyĩrĩre. Nĩ ngenetio mũno mũno nĩ kĩhunjio gĩa thũmbĩ tondũ nĩ gĩkoretwo gĩkĩ-encourage andũ aingĩ, na ngoiga Ngai akũrathime we ũroiga nĩ ũkũmenyerera thũmbĩ yaku. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwendaga tũmenye tũgũtorania atĩa. Toria ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ mũrwaru waku, ũrona ta tũgũtorania atĩa we? Ũrona ta tũgũtorania atĩa? Nĩguo thũmbĩ-rĩ nĩ twĩrwo tũmĩmenyerere
ndikanae guthii na mundu ithe tigo turathomire thini wa kuguriria ithatu kamraini ka 11 niguka onarua gwatagiria maundu maria wi namo mundu ona uriku ndakanae guthii na thumbe yaku na turaria muno turoiga atiriri ona haha kuri andu marenda kuiya thumbe yakwa ona hau uri hari mundu urenda kuiya thumbe yaku andu ni aingi uhoro Ngai witu atuhete uge wa kumenya ni andu aingi muno marenda kuiya thumbe iria yaku ni andu aingi marenda gugutunya kiheo kiu giaku makiharagania na makibacanie Ngai witu arotuiguirira tha Bwana asifiwe sana tareke torania atiriri thini wa kamraini ga 12 tugutorania atia tondu ni turendwo tutoranie na ni turendwo thumbe ino itu ndikae kuiywo ni turendwo thumbe ino itu tumiruwirire na tutoranie we ureciria tugutorania atia ureciria tokurwa bara na style iriku madiko moigite thini wa ibuku ria Thaburi ati Ngai itu niwe wonagia ciara citu ndathano niwe wonagia ciara citu murubire wa bara uguo ri nigetha thumbe ino yaku ndikaiwo ri no nginya ukorwo wi murui bara na ti bara ya mwiri na thakame gwiciria hau ni muranyita no nginya ukorwo wi murui bara njorua na gatagati-ini ka nigetha utoranie Ngai witu arute ciara ciaku ndathano Ngai akurute ndathano style cia muruwire wa bara Ngai witu akorwo nacio Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku uhoro wa gutorania niguo ndaingira ngiciragia kindu kimwe kiria gigutuma tutorie ni kunyarara mwiri kindu gia keri ni kunyarara indo cia guthira kindu gia gatatu ni Ngai atutithukanie na muhianano uyu witagwo mbeca Bwana asifiwe sana tondu mbeca ni itumite andu aingi muno maime wega-ini wa Ngai gwiciragia uhoro wa kurwa bara nigetha menyerere thumbe ndona kindu kia mbere nie kiria ingibatara Ngai andoranirie na he ugi ni kurwa na mwiri uyu Bwana asifiwe sana ni kunyarara kindu gitari kiene na gitari kiguni gitigatume ume wega-ini wa Ngai kindu gia gatatu ni gutigithukanio na muhianano kana na daimono Bwana asifiwe sana iria ikoragwo ihithite thiini wa mbeca Bwana asifiwe sana tondu nicio itumaga andu aingi moragane nicio igaruraga nginya kigongona kia Ngai nicio ithatagia mundu urari na maciaro Ngai witu ni atuiguirire tha Bwana asifiwe sana tawirore moko maku tawirore moko maku meri moko maya maku meri nimo mamukagira nimo marutaga wira moko maya maku meri ni mahurunjaga na magenda gucokaniriria no macokaniririe moko maya maku meri ni marathimanaga na ni marathimagwo Ngai witu amurathime muruwire wa bara
uheanitwo na moko macio maku meri na ciara ciaku ati Ngai niwe ukuruta moko maitu kana ciara citu ndathano. Mwathani arogocwo. Na ndathano iria tukurutwo ri thiini wacio ariu na arithe witu ri ni cia muikirie wa migwi ya umaraya ukaweheria, ukaratha uici ukaunina, ukaratha rumena ukarunina, ugaikia mugwi wa muku ukaratha muku agakua. Bwana asifiwe sana. Ukaratha maheni ukamaratha o ciara-ini ici no cio kunyita mugwi nacio. Maheni ukamaratha ukamathengia. Ndungiciria uhoro wa mbara. Bwana asifiwe sana. Na ndungiciria uhoro wa kuhotana mbara, na ndungiuma uthita-ini utehariirie hamwe na mwiri waku na meciria maku. No nginya wambe urwe na mwiri waku nigetha witikirio guthie ita-ini hau hangi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku tondu ni ndirenda we utoranie. Ukaratha njuku agakua. Taririkanie kindu kingi tukuratha na ni Ngai uraturuta ndathano nigetha njoke ngwire uhoro wa gutorania. Bwana asifiwe sana. Ukaratha njuku agakua, ukaratha rumena agakua. To Ngai niwe uraruta ciara ciaku ndathano, niwe uraruta ciara ciaku murawira wa mbara aborwe na mwire waku. Yes, Mary Kaguma ukaratha rumena ugakua, rumena agathenga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu akuhe ugi na akuhe umenyo. Niki githiini waku kiria gikugiaga ubatie ni kuratha. Mire wanjira ni maheni wagweta ukaratha maheni magathira no ndinoiga wi maheni. Bwana asifiwe sana. Mirika gitawa koiga amen hana masaria koiga amen. Trisa musume akaratha uhinga ugathenga. Benedita Ndegwa akonio muruire wa mbara akaratha marakara ugakua. Hana andu akoiga mwitio. Salume Gitaka akoiga musang'ang'a. Tuigire thiini wa ibuku ria Revelation ithatu na ndenda tuigire kamura-ini ga 12 thiini wa Revelation chapter 3 verse 12. Uria wa gutorania ri ndingamutua gitugi kia hekalu ya Ngai wakwa. Waigua atia thiini wa kiugo-ini giki nigetha hekirwo koma. Tamborwe na mwiri uyu utorie tondu mwiri uyu niguo hekalu ya Ngai. Mwiri uyu niguo hinya wa Ngai. Mwiri uyu niguo wiragwo wikare wi mutheru tondu niguo hekalu ya Ngai. Wona watoria mwiri ni ugutuika gitugi kia hekalu. Ni ugutuo gitugi kia hekalu wona warikia gutorania. Uria wa gutorania ri uria ugutorania kiugo kia Ngai kiroiga ati Ngai ni akamutua gitugi kia hekalu ya Ngai wakwa. Jesu Kristo niguo aroiga. Kiugo kia Ngai niguo kiroiga. Uguo no nginya tumenye twatorania tugutuika ki. Andu me kiharo-ini makihitahitana mahitahitanaga nigetha matoranie. Uria watoranie etagwo mucindi kana muhotani. Agakiheo medo, agakiheo iheo iria ingi tondu ni mutorania na ni ahotana. No uria gutoria mwiri uyu ri ni kwamurwo ni Ngai atuike gitugi kia hekalu. Na mugambo ucio wina muraika uria urakinyiria kanitha wa Philadelphia ndumiriri. Bwana asifiwe sana.
watorania ri tibio guthura hari uguikara tibio guthura position iri okwenda no no watoria muruwire wa bara niuruwe na meciria maku matige gwiciria mathuku matige gwiciria meciria moru niuruwe na ngoro yaku itige guthugunda maundu ma waganu niguo twaririe wikie niuruwe na mwiri uyu waku utige kwiriria maundu ma guthira watorania ri medo iria ukaheo ri kana ciitagwo ndu ciitagwo ateci ona makihumba cia tengeri ana haruguru rwa ngari aria tengeri ona mahumbo medo yo ri etagwo atia ni kuri silver ni kuri gold na humba gwe tondu ni atorania we nawe ri urerwo tengeranie na mwire waku utengeranie na meciria maku utengeranie na maitho maku nigetha watorania ri medo iri ukuheewo ri ni gutuwo gitugi kia hekalu. Bwana asifiwe sana. Ni gwitikira utuwo gitugi kia hekalu nawe witikire gutoria ihenya ria umaraya witikire gutonyia ihenya ria juko witikire gutoria ihenya ria rumena ni mwaciandika hau ciothe na Ngai akuhe design ya muruwira wa bara trophy degree graduation medal icio ciothe iheanagwo riria mundu atorania no ni kuri ciraniro cia Ngai witu iria itacenjagia na itagarurukaga. Bwana asifiwe sana. Na nimwalirie horo muno horo wa depression ambaye mukinyie hau mukuriro. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Ni kuri medo iria wirirwo watoria maitho maku. Ni kuri medo iria wirirwo watoria ngoro ino yaku. Watuika ni ukuratha kiria kiho kiuru thiini wa ngoro-ini yaku. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku watuika ni ugukaratha gatige mucene nyonire kwande poke maundu maingi gatige muhahi gatige juko watorania ni kuri na medo iria wirirwo ya kanua ya mwire waku. Bwana asifiwe sana. Na medo no wirirwo we ta mundu wa Ngai ni ati mwiri ucio waku ri haleluya ni ugutuwo gitugi kia hekalu nyumba-ini ya baba. Ni urona to kuhotana rugendo-ini ruru Ngai ni agukuhe ugi wa muruwire wa bara. Ngai ni akuhe ciara ciaku ugi wa ndathano. Ngai ni agukuhe ni uruwite bara njega ya witikio. Nyonaga kaingĩ na kaingĩ andũ mahuruka harĩa thĩ mandĩkaga atĩ nĩ arũĩte bara njega ya wĩtĩkio, no nĩwe ũrarĩ mũici wa mũgũnda na ndanoima acoketie mũgũnda ũrĩa araiyĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mwanake wa baba mũkũrũ warĩ mũici na akuũragĩirwo na kũu gũgĩtuĩka nĩ niĩ ngũmũthika. Na rũgano rũkandĩkwo wega mũno ararĩ wa kanitha na ararĩ wa ngwatanĩro ya ngoro we ngwatanĩro ciĩho na ararĩ mũbiacara. Ngĩmera maya nĩ maheni na ndikũrũgamĩrĩra maheni, ugai ararĩ mũici. Hĩndĩ ĩyo baba witũ arĩ muoyo akĩnjĩra na tondũ rĩa itũra rĩtienjagwo iriku gĩthirĩ kaĩ ndũgathiĩ kũrehe mbara mũciĩ ũyũ. Ngĩmwĩra nĩguo baba nĩngwathĩka no nĩ ngwaria ma. Ngwathĩka piũ niĩ ndirĩ mbara ngwenda ndĩ mũhonoku no nĩ ngwaria ma. Bwana asifiwe sana.
na Ngai ũhotithi kwaria ma ngĩmwĩra baba reke njarie ma nigetha kĩrĩa gĩthĩinĩ wakwa kĩiganĩre. Tũkanĩrwo gĩthomo ngĩmera arĩ na ithe witũ he handũ mũrahĩtia, ũyũ ararĩ mũici ona ndarĩ magego, ararutirwo mothe na gũkũ na aratemangwo mũno na aracinwo mwena ũmwe, ũngĩigua ngĩheana ta ndamuonete tondũ ndũrĩ hau kũrũgamĩrĩra maheni. Bwana asifiwe sana. Nawe ndaikarire mĩaka mĩingĩ itarĩ ndarĩrio nĩ andũ a itũũra, no igũrũ no rĩa njaragĩria, igũrũ no rĩa ndetagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngĩtwo ningĩ ngathikio ũngĩ o itũũra rĩu, kwanja itũũra rĩu ndĩkuo mũno, mũtumia agĩkorwo nake akuĩte nĩ mũrimũ ũyũ wa mĩhehu, ũyũ andũ mahehanaga. Aroragirwo nĩkĩ? Nĩ mũrimũ ũrĩa wa ngunyangano. Wona werwo nĩ wa gũkunyanwo rĩ ũkamenya nĩ HIV. Na agĩkũigĩte nĩ niĩ ngamũthika na ngĩgĩa thĩkani na andũ makandĩka tondũ twagĩthomaga onake rũgano wega atĩ ararwarire kwa ihinda inini. Nĩ ihinda iraihu na ararwarĩte mũkingo, norĩa nĩ maramũceragĩra. Nĩ wega kwĩra andũ mũndũ emenye we kuma hĩndĩ ĩyo ndiĩtagwo na ndiĩragwo gũgĩthikanwo. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka mathiko ti kandi mũndũ akĩheagwo, mĩguĩrwo ĩrĩa ũraikĩrio na ĩrĩa ũraikia kũrĩ o harĩa thiaga gwĩthecereria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihenya-inĩ rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo we ingĩgwathĩrĩria ũtoranie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ihenya-inĩ rĩrĩa ndĩ thĩinĩ warĩo Ngai ũndeithie gũtorania, na tondũ nĩ kwenda ũrenda ndorie mwĩrĩ ũyũ, ndeithia gũtoria mwĩrĩ ũyũ. Paulo akĩũria nũ kũndigithũkania na mwĩrĩ ũyũ, tondũ nĩ ageririe kũrũa na mwĩrĩ ũcio akĩremwo. Agĩkorwo nĩ athirĩirio mũrimũ wa cancer ĩtagwo ya igane, ĩrĩa ya private part. Agĩthaitha Ngai njehereria mũigua ũyũ. Ngai akĩmwĩra wega wakwa nĩ ũnjiganĩte, nĩ ũkũiganĩte. Ũtugi wakwa rĩ Paulo rĩ nĩ ũkũiganĩte. Kawariganĩrwo nĩ kũhonoka ũrahonokire, kawariganĩrwo nĩ kwamũrwo ũramũrirwo no ũrarĩ mũragani, kwarenda gũtua atĩ nĩ watuĩka special mũno rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arekaga mũrimũ wa thoni wonekane kũrĩ andũ ake, na ti kuuga ti kũhota matangĩhota kũhonia kana gũthengia, no nĩ ũtugi na ũrutani wa Ngai. Naguo mũrũĩre wa mbara wa mũrũ ithe witũ Paulo ũgĩcenjio nĩ Ngai. Moko make marĩ ma gũita thakame ya andũ arĩa matarĩ ũru mekĩte, ona arũgamĩte magũrũ-inĩ ma mwanake ũcio wetagwo Saũlũ akĩũragwo, na mambataga Jerusalem gũthiĩ gũcainĩrwo marũa na gũtwara document. No Ngai akĩgarũra mũrũĩre wa mbara wa mũndũ ũgwĩtwo Paulo, ndathano ciake igĩcenjia, na wona ciacenjia ariũ na arĩ ithe witũ, hinya wa Ngai ũkĩonekana igũrũ rĩa moko ma Paulo, na akĩruta wĩra na hinya mũingĩ mũno, na Ngai akĩmũtua, Ngai witũ akĩmũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ. Andũ a Ngai a tene aingĩ nĩ matuirwo itugĩ cia hekarũ. Ona kĩrĩkanĩro gĩkĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ tũkũigua ũrĩa atũmwo acio 10 na erĩ a Jesũ Kristo matuirwo itugĩ cia hekarũ thĩinĩ wa ikenero, no tũtikũrũga hau nĩ tũgũthoma. Bwana asifiwe sana. Na makaheo tũhiga twĩ goro mũno, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga.
na itugi icio cia matu-ini ni tondu wa New Covenant nicio cirugamite ithenya-ini ria itugi 10 cia Isiraeli, mihiriga 10 ya Isiraeli. No maciaro na matunda no kuma mithimo-ini ya Isiraeli. Ndiikane wanyita kihumo kiao, ona rio manengeretwo tuhiga tuu twi goro muno, na nio mathiururukiirie itura riu tuhiga 12 arutwo aya. Bwana asifiwe sana. Uririkane maciarirwo o guku thi. Ngai witu ni mwihokeku, tondu muruwire wao wacenjia wa bara, marutirwo thamaki-ini, angi makirutwo mbeca-ini, magituo ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Murathiri uria marathaga naguo ugicenjia. Uguo murathiri uyu ndirenda umenye, na muruwire uyu wa bara ndirenda umenye, ndirenda utoranie nigetha utuike gitugi kia hekalu ya Ngai. Utuike gitugi kia hekalu ya Ngai. Gitugi kia hekalu kirutaga wira uriku? Musa atongoragio niki muthenya no ti kwatongoragio niki? Arata a Ngai, niki giatongoragia Musa muthenya na niki kia mutongoragia utuku? Tondu thabari no magithia nginya riria kwina nduma. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka wira uria mundu ucio wa Ngai arutire wetagwo Moses, ni moko make Ngai acenjirie. Makiuma ũrĩithi-inĩ akinengerwo muthigi. Leke ngwire, kwa Firauni ndũngĩaingĩrire ũtarĩ na rũthanju rwa mbara. Bwana asifiwe sana. Musa ndetikirire kuingira kuu atatongoretio ni muthigi uria thiaga naguo. Muracokia wega, Ngai amurathime. Tanjiragia atiriri, utiganu wa gitugi giki kia mwakire na gitugi gia ituri niki? Utiganu wa gitugi kia mwaki na gitugi gia itu niguo muiga? Tathomithia ihau mujira niki? Bwana asifiwe sana. Na muhitukaga ciothe inyuĩ muri andu a Mwathani. Moko-ini ma Musa ciara ici to nicio ciakinyitaga muthigi. Muthigi uyu niguo warũire mbara na Firauni. Moko make arekia rũthanju thĩ rũgatuĩka nyoka. O rũthanju rũrũ tiruo rwacenjagia, nĩ kĩrathimo kĩa moko. Njika nĩranyita? Nĩ kĩrathimo kĩa moko. O rũrũ rũthanju no ruo gwĩtirimia narua, etirimie naruo, etirimie naruo. Rũrũ rũkuĩte rĩrĩ, rũkuĩte ciama cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Rũrũ rũkuĩte nginya barabara ya rami. Rũrũ rũthanju rwa Musa no rũnyitĩte na ciara, tondũ Ngai nĩacenjirie mũrũwĩra wa mbara, na nĩonirie ciara ciake ndathano. Bwana asifiwe sana. Rũrũ rũkuĩte nginya bara ya rami, no kaironeka no muthigi wa kawaida no tondu mucenjerie wa mũrũwĩre wa mbara wa Musa ni ucenjirie, tondu Ngai nĩenda kũmũtua gĩtugi kĩa hekalu, na nigetha tuike mundu mugima kuna wĩra-inĩ wa Ngai. Ciana cia Isiraeli cioimũrũrũka, ciakinya iria itune ciaga njĩra, Musa akĩririkana nĩ nguĩte barabara ya rami na guoko gũkũ. Njika nĩ wanyita? Akĩmĩigĩrĩra maĩ-inĩ. Ĩgĩkorwo ĩno nĩ barabara ĩna hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai.
tondu Musa ni arathimirwo guoko. Ngai witu ni mwihokeku. Akiigirira muti hau mai magika atia makiyeheria pare kioneka. Uguo ri moko-ini maitu ni makuite ciama nyingi no tutitaukagwo na tutihotaga guciringa ni tondu wa kwaga kumirania ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu gwitwo Elisha. Norora mundu gwitwo Elijah. Utungata wa ndungata icio ciiri. Bwana asifiwe sana. Tarora uhoro wa mundu gwitwo mutumia uria wari na tuhi twiri uria wathire ku report kuri Elisha. Muthuri wake ni akuite. Elisha ndeciragia no hote kurathima atumia a ndigwa no umenye Elijah aturanagia nao. Elisha ni gukorwo akoragwo ni atumia a ndigwa no Elijah ni kwirwiragwo ndagutuma kuria Sarafathu kwa mutumia wa ndigwa. Mwathani arogocwo. Muruire wa bara waku na no moyaga mutu mena aria na fi thiini wa thamaki wa mbere 6 mutu asa 4 sorry agaitiriria kiria 6 ni uhoro wa ariu ana fi aria mathire gutema muti makiugabu woi mwathi wakwa ithano ni riagwa na ria horokerai na rima ria kugwatio na rugendo-ini ri ndekugaga ithano ni ria kugwatio oigire atwirwo kamuti kamukengecwa akiuga tanyonia hari ithano riagwa kara bara. Bwana asifiwe sana. Akiigirira muti ucio hau gutire kuoneka ona o muthi muti ungi uri wagucia cuma ta magineti thiini wa thi ni tondu wa muruwira wa bara wa ciara cia mundu wa Ngai gutire kuoneka ona muthi ungiiga muti haha na ithano haha ritingitindikana tondu muti ti magnet no muti uyu wari na hinya wa Ngai kamukengecwo kau kana karuthanju kau kari na hinya wa Ngai akiigirira uguo ithano likirera akimwira kiriyoere tondu mahoete rutha mathii magatiwe miti ya gwaka tondu ni moigite handu haha turi ni hatunyihiire muno ni thiini wa thamaki wa mbere 6 iwe kigukuheaga ni thamaki iyo ya thamaki wa mbere 4. Bwana asifiwe sana. Moimagara o guthii utungata-ini makirwo mahagire nyungu. Muri umwe wa munabii kiugo kia Ngai kiugaga agithie gutua nyeni itariĩ ta mage kuria rugiri-ini na kuria rugiri-ini ri nyeni icio mandiko moigaga akiheta nguo yake akimikira uguo agikira nyeni icio cietagwo mage agithie agiciikira nyungu-ini iyo. Oho irio icio igithondekwo na igikinyirirwo ni kurio no igikorwo ciurite gikuo. O mundu mwa munabii agithie akirothirie nyungu iyo agikaya akiuga woi mwathi wakwa nyungu ino iurite gikuo. Ndungata ya Ngai kugerera muruwire wa bara wa ciara hinya wa moko igithie kioya mutu igiitiriria nyungu akirwo riu riai makirwo riu riai. Andu amana kora nginya kundu mai me maruru ona Musa akerwo ni Ngai muti wake ri wina sukari aikie mai muti nigetha magiecama na kuria mahunithitie magatiga kuhunithia. Ngai witu aturuta ndathano na ciara citu ikorwo ciehonoku ni tukuringa ciama na wiharirie Ngai akorwo akihuthira ciara ciaku wiharirie Ngai akorwo akihuthira moko maku tondu ni ukuwite uhoti na moko. Bwana asifiwe sana. Na nikio turathoma tuigue uria wa gutorania ati Ngai ekumutua ki. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni ari hinya muingi. Ciara citu Ngai ni acirutite bara
na agaciruta ndathano. Mwathani arogocwo. Nawe tondu ni ugutorania niguo kiugo kia Ngai kiroiga, Ngai egutuma utuike gitugi kia hekalu. Ngai egutuma utuike gitugi kia hekalu. Egutuma utuike gitugi kia hekalu. Bwana asifiwe sana. No ni watorania, ni hari no ndurendwo toranie. Ngai ni akurathimire moko maku. Ngai ni akurathimire njara ciaku, ciara ciaku Ngai ni acirathime. Ngai witu amurathime na mwike wega ati uria wa gutorania ri ni ngatuma gitugi, ni ngamutua gitugi kia hekalu ya Ngai wakwa, na ndari hingo agacoka kuma kuo onari, na ni ngamwandika ritwa ria Ngai wakwa, ona ritwa ria itura ria Ngai wakwa, nikuo Jerusalemu iria njeru, iria ya kuma iguru kwi Ngai wakwa, na ndimwandike ritwa ria kwa mwene riria rieru. Bwana asifiwe sana. Wona twatorania, Ngai witu ni agaturirikana, ndakariganirwo ni ithui. No nginya tutue matua mega na marumu ma gutorania, nigetha Ngai atutue gitugi kia hekalu. Ini wa imagine ututwo gitugi kia hekalu ni undu wa gutaukwo ni muruire wa bara. Ukarwa bara cia mwiri uyu ugacitoria, ukarwa bara cia ngoro yaku ugacitoria, ukarwa bara cia ruthuro na rumena ugacitoria, ukarwa bara cia hinga cia umaraya cia waganu wa mithemba yothe ugacitoria. Ngai agakuhotanira, agagutua medo, ati medo iria urekirwo, dhahabu iria urekirwo. Bwana asifiwe sana. Ni agutuo gitugi kia hekalu. Ungituika gitugi kia hekalu kuma hau ndugathama hekalu-ini ya Ngai. Maundu mothe mega ni urionaga, utugi wa Ngai witu ni urionaga. Mwathani arogocwo. Tareke gucokerera ringi kamera-ini ga 12 nigetha unyite. Uria wa gutorania ri ni ngamutua gitugi kia hekalu ya Ngai wakwa, na ndari hingo agacoka kuma kuo. Nduri hindi ukoima kuu hekalu-ini hiyo, tondu watoria thi, ni watoria mwiri. Ngai ni akuhe muruwire ungi wa bara, aruta ciara ciaku ndathano, na warua bara njega ya witikio. Tigere igagirirwo andu igenyo riria makuite. Tio ni aruite bara njega ya witikio, na ni kigenyo raigirirwo na wi mukuo, tondu bara ri uruite ni ya gutunyana kaunti-ini, ni ya kuiya thirikari, ni ya kunyaritha andu aitura. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ukoraga nginya murefi andikirwo ati uyu ni aruite bara njega ya witikio ya gutorania, ni Mwathani waheanire na niwe wacokera. Ngai witu ni atuiguirire tha. Rekei tutoranie rugendo-ini ruria turi thiini waruo, na muruwire witu wa bara ukorwo wi unique, nigetha tutuo gitugi kia hekalu. Gitugi kia hekalu ndugutuo na njuko, ndugutuo na rumena na ruthuro, ndugutuo na mukoroko wa mbeca, ndugutuo ni tondu wa roho wa kwiyenda, ndugutuo ni roho wa kwenda kwaga gukirwo. No andu aingi matiendaga gukirwo. Bwana asifiwe sana. Nikio ituma one bara nyingi tondu ndirenda ungire, ndirenda ritwa riaku rithi iguru kungira. Hau niho mapasta moragira. Bwana asifiwe sana. Ati ndari hingo agacoka kuma kuo onari, na ni ngamwandika ritwa ria Ngai wakwa, ona ritwa ria itura ria Ngai wakwa, nikuo Jerusalemu iria njeru, iria ya kuma iguru kwi Ngai wakwa, ona ndimwandike ritwa ria kwa mwene riria rieru. Kamera-ini ga 13. Uria uri gutu ni akiigue uria roho arera makanitha. Ni twarikia kanitha wa Philadelphia. Bwana asifiwe sana. Rucio Ngai atuteithia tuigirire kanitha wa Laodikia. Laodikia. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega, na Ngai witu
amutoranirie maundu-ini mothe. Ungikorwo wi hau na no wende kunena muturire waku kuri Mwathani, na no wende Ngai akuonie murutire kana muruire wa bara, na nigetha Ngai agutue gitugi kia hekalu. Tutinaria muno uhoro wa maritwa maya, tutanaingira rwandukia ni tukahutia. Ngai witũ amũrathime muno nĩ tondũ wa ũtorani ũrĩa tũtoranĩirie naguo. Haleluya. Ũngĩkorwo wĩ hau nĩ kwenda kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndigana na mehia na mawaganu makwa. Thambia there na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ ngumbũra na nĩ ngwanĩrĩra na nĩ nguga Jesũ nĩ Mwathani. Ndatua matua mega na marũmu ma gũtigana na waganu wa thĩ. Mwĩrĩ ũyũ wakwa Mwathani ndawamũra rĩu na ndagũtua hekarũ yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, naguo wega wa Ngai reke ũmaiganage. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amatungatage mũthenya na ũtukũ, na maheage ũũgĩ na ũmenyo, nigetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Roho wa Ngai amaguragĩrie maũndũ marĩa me thiri-inĩ mũthamaki wa Ngai. Ndamaneana harĩwe Mwathani, wandĩke marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Arĩa othe mahonokeire mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ, Ngai ũmarathime na ũmeke wega. Na ndamahitha harĩwe Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe wĩrĩithagĩria andũ aku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Na andũ acio othe marathimwo nĩ Ngai na matũre mehokete Ngai. Ngai witũ nĩwe ũhonokanagia na nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga. Nĩ thayũ na gĩkeno tũkuona, na tuona twatua matua mega na marũmu, na tũtuĩke a gũtoria mawaganu, tũtuĩke a gũtoria mwĩrĩ, nĩ tũgũtuo gĩtugĩ kĩa hekarũ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Ngai aromũhotanĩra. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya ndaimono, ndamũtigithũkania na wara wothe wa mũcukani, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu. Ngai arathime arĩa othe marutĩte magongona mao, arĩa othe marutĩte indo ciao, arĩa othe marutĩte icunjĩ ciao cia ikũmi, arĩa othe mehokekete kũrũgama na wĩra wa Ngai. Ngai marathime no matoranĩrie. Naguo wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mweri-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nigetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu,
ndimamenyithie gutire ngai ungi tiga we. Na nikio tabarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini na wi karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni mwathani nigetha tumutungatire tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndani ya hujia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe ni irahitithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamucokerera. Njokererai na niĩ nĩngamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangi maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus